Akiaria hĩndĩ ya ũthũrimi wa mĩtĩ 5,600 ĩrĩa yahandirwo mĩeri 3 mĩhĩtũku hĩndĩ ya gũkũngũĩra mũthenya wa gũciarwo kwa mũtongoria wa bũrũri, Minista wa marĩa matũrigicĩirie Soipan Tuya nĩ athiĩte na mbere kũhinyĩrĩria mũingĩ bata wa kũhanda na kũrũmbũiya mĩtĩ. We have a start off of over 60 million seedlings. But also we are working to reach out to youth groups, women groups and our schools to distribute seeds through Carefree and Kenya Forest Service. Then we have our young people, our women and our school children help us to propagate nursery. Mĩtĩ ĩno yahandirwo irĩma-inĩ cia Ngong, kaunti-inĩ ya Kajiado. Munini wa gavana wa kaunti ya Kajiado Martin Moshisho augĩte kaunti ĩno ndĩkũheana marũa ma wendia wa makara kũrĩ ahũri biashara, akiongerera atĩ nĩ mekũruta mũkana wa kũnina kaimana utemi wa mĩtĩ mĩtitũ-inĩ. Tunaungana na initiative hii ya rais ya upanzi wa miti, na kama Kajiado kwanza tunaendelea kupanda miche, na la pili tumepiga marufuku ukataji wa miti kiholela na biashara ya makaa, hiyo tumepiga marufuku, hakuna kupeana license sasa. Uge wake nĩ ũnyitĩtwo mbaru nĩ mũmbunge wa Kajiado ya ithũĩro John Sukuya, nake akihinyĩrĩria mũingĩ gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie. Shamba lako pahali popote ambapo unalima, hakikisha umeweka miti, weka kiasi fulani ya miti. Tuhakikishe kwamba tumeleta mabadiliko katika nchi hii. Ngĩribotera Inooro TV, Njĩtagwo Arisi Njoki wa Wanderi.